Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kũrũmĩrĩra njatũkano ya ũhiki wa kĩũteti wa President William Ruto na mũnini wake mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua, ateti aingĩ kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ magomeire mambura maya na marĩa ona aikari anini no mekinyĩtie gũkũ. Kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mambura maya matabanĩirio, no ĩndĩ aikari anini no mekinyirie gũkũ na gũtirĩ mũteti ona ũmwe ũkinyirie magũrũ make kuo. County Commissioner wa ihinda Joseph Mwangi agĩtongoria mambura maya kĩharo-inĩ gĩkĩ, akĩruta mũkana kũrĩ ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthoga thayũ wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Wakati nidhamu inaenda chini, counseling unaona hapo inaingilia. Kwa hivyo ile mafunzo tumefunzwa hapa na county government, na niliwauliza wakati huo tulikuwa na mkutano na hao principals na head teachers wa primary kama wanataka hawa watu wa county government waende kwao kwa mashule, tutaenda na wao ili tuweze kuwafunza, tuwafanyie drills ili mtu kama moto inatokea anaweza fanya kitu gani. Kaunti-inĩ ĩrĩa mariga-inĩ ya Kirinyaga, mambura maya magĩtongorio nĩ County Commissioner Hussein Alaso na matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ndindirũku Mwea, ona gũkũ gũtiuma mũteti o wothe. Alaso augĩte atĩ honge cia wathani nĩ cihotete gũkorwo ikĩhĩtana na aici a mahiũ na arĩa makoretwo magomeire matũra maingĩ ma kaunti ĩno. Najua kuna mwizi moja mbili ambaye saa ingine anataka kuiba ng'ombe ya mtu usiku, si ndio? Hawa ambao wanaiba ng'ombe ya mtu, pengine ng'ombe moja usiku anakimbizwa kwa buchari, tuhakikishe ya kwamba tukabiliane naye, tufanye nini? Tuimalize. Na tayari tumepata majina na juzi tumewashika karibu wakora 6. Kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkũhanaga o ũguo, na kũrĩa mambura maya matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Mũtanga ward-inĩ ya Kĩrĩita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa. Gũkũ mambunge makĩaga gwĩkinyia gũkũ, no gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha nĩahumbire igongona rĩrĩ riri rĩtongoretio nĩ County Commissioner Abdulrazak Jaldesa. Let's continue to be patriotic. Hatuna nchi ingine. Sisi ni watu moja, sisi ni mandugu. Tunategemeana katika pahali zote. Atongoria makĩũria aikari a kaunti ĩno kũgĩa na thayũ makĩria rĩrĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Tũrehoya president igoti itua rĩrĩa rĩgũtua. Ithuĩ tũgĩthiĩ gũthurana mweri 8 rũcinĩ, twathurire President William Samoei Ruto twamanyitanĩte na Rigathĩ wa Gachagua. Ingĩenda kuga atĩ rekei tũgĩe na tha, rekei tũige thayũ andũ aitũ, rekei tũmenye atĩ ithuĩ tũhoyaga Ngai na Ngai nĩ atũĩ na gũtirĩ ũndũ ũgũthũka, maũndũ nĩ mekwagĩra. Tupendane sisi kwa sisi, tupendane kama area, tupendane kama county, tupendane kama nchi, na mimi ninajua Mungu anatupenda na upendo mkuu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndindirũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.